Koro kunyita ugeni oro ringi mwiroreri wa Kameme TV turathie na mbere na gutereta gatugikia ndurumeni maundu megie githurano na kiria riu giatigia o hanyeni na marigu nita nguku hindi no ekuga mathaini mathaa kenda igukiroka gukia ugakimenya kweli ni gukiyo na wina matorotoro riu no ugiteire karingiti na nigetha ugithie wira ugo no gutarie ni tondu no ne gukwira kigamba no nginya riu ugite mawira macio raruta o matiganirie Rocio Roshine dinasara koro wi hari hashishi nini awikiria wakura tabrokia kihoto gya gukana tigo ndugo no tumire tuke guku muthe mwiroreri witu no kuririkania na gukuringiriria ati rocio ne njugire ngiambiriria ni muthenya wa itheru kado kahinde meruka mwitikire tondu kungiaga gukinyia percentage area constitutionally uhuru agirire gukinyia ya 50+1 na shock ya koro na 25% of about 3/4 of the counties, which is about 24. No tukoro tutarutita wira mwega na turedo hotani wa uhuru ukaga question nikyo turario horo wa 10 million plus tutiredo kagea mundu koria kiuria tondu ungiko milioni nyanya iria ari nacio ri ukwambirio kuria kwambire kugana turia twingi no tungigia na makiria ma 10 million nitugakorwo for sure gutiri mundu gacokia na gutiri mundu kari horo cio ringi uhuru akora hotanete na tukathie wironge egyo wakiri hari andu makoretwo makiuga njirere Raila aranyita ne akuga gutiri na githurano nigetha ringi miene ria nyitagwo baru githurano giterio miene no ingi ikorwo igiikia kura nigetha ringi kuma muthenya wa tawaro ucio na kuo gukorwo gukianiriro ringi no gukorwo wetwika mathathi matina kinya hindi akwa gukaniririrwo ringi makeyumirie na njira nene makorwo magitoria mwena uyu ungi kwina hoteke kutocio nere tugere is a possibility na nigo turera na muheshimiwa ni agweta nigo turera andu aitu tutige go take things for granted tondu fourth counts enge tumire tuikie kura tukinye milioni 10 twamuhete 8.2 sikinye milioni 10 nigetha na tondu tuwe kwina registered voters milioni 19 na ni tuwe kwina milioni 3 mataikirie kura koguo tukoiga ni turenda tuhe uhuru kura nyingi nigetha whatever the circumstances ni turenda kinye 50+1 ni turenda kinye 25% majority of the counties nigetha uhuru tutigana korwo twina problem ingi ya kwiragwo tondu uguo roiga kwina possibility ati andu moige uhuru tondu Raila ndaramenyeka kana ni kurugama kana ndararugama moimire andu anini mamuikiria kura gwatuika ABC yoiga gutanikio kura gucokerwo uigue mundu gwitwa Raila ni agena kura nyingi ni gwacoka gukerwo niwe wina ki niwe wagena kura nyingi koguo reke tugerie kuhinga marima mothe na mugikuiga kwigita tiki tiguoya na tungihota kwigita na gwikia kura twina young generation kwina na kia nini amone maratuhurira limu ona mweshimiwa ni kujira ni akoretwo akihurirwo kuri mo mariga mundu akakuiga ni mundu muno na masters na PhD thirikari ya uhuru riri ya muhe wira nike tuge ni tuwe ti maundu mole meketwo ni thirikari ya uhuru perfect no tu majority of the leagues ni meketwo na tondu amwe itu ni tuhota kumukinyira no tukumwira ni turenda na kia itu matige kuga ati tondu mundu angioya thirikari kuma na ukorogoro ona na kia cio na hope yo mena yo ati no muone wira kana biacara ndingikika kuko ndimereke tuikie kura na kurota maina nyumba yaku ingihia mwambaga kuhoria mwokiriga na murania no ucinire ki nyumba riu turiga nyumba eno itu tondu ni hite turenda kwamba guikia kura uhuru acoka state house tucoke kuranagia ni tu maundu turiku tungigeria gwika tondu turi kwi maundu maingi turi agikuo turani ndi gwika ni waigua turageria kurora turagweta hana mweshimiwa nigetha turie nigetha tutikana coke ha hindi ingi tondu githurano iki tikurika gikurika 2022 twina githurano na iku tigurira mararira 2027 kwina githurano 2023 kwina githurano kuo ni tukwenda kuria nigetha tutikana kinye uguo rigwo ni guhurirwo ni andu aingi muno mundu akajira kinya ni agite heart attack mundu akarwa la heart attack ni undu wa maundu maya makoretwo mekuo to ndikwenda gikwitu na no igwe ni mugikuo turenda ikie ki amukinya ni makuite koguo tukuiga ni tukwenda tukorwo very careful na ndike tuiga starting point ni rucio tuikie kura maundu macio na nikyo tuiga twina kiama gitagwo Ita Counties Progressive Society ni tugucoka tuikare ndi tuyurie ni maundu mariko tungihota guikara na mweshimwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na munini wake Ruto then ogo ni atu tacio tuiga ogo ni andu aria thini wa community itu aria mena iheo itiganite kuria mwe mahetwo kiheo ni professional style kuria huri mega tu moikaine ta mweshimwa Milton ni kuri tongata cio rigwa cierutire tuikare ndi ogo ni tenywa ndu gifted na gukorwo mwi guko kwa media
tũkĩũrania twĩũranie kanini na wetagwo atĩa kaihũ na gaicũkũrũ nĩ rũrũ rĩkũ tũngĩpũrĩ na tũtige tarĩu mheshimiwa gũtwĩraga na nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mũĩ tarĩu Raila kũrĩ andũ mahũraga iratũ rangi gũkũ na nĩ mamũhũragĩra thimũ nĩ tũkora tũgaikara thĩ no kugwito kija MCA no geria kumuhurira thimu ndangweruragia kamundu kau getagwo Milton ni kariko kwi governor utangihota gwika ate naye ni atongoria ya tene ithu twi profession ta wiru matengenaga kuri ithu riria kwagia na macira ni tukwenda esa community tugaikara ndi tukeuria what is the way forward tondu bururi ciana ire turacira ni ikoragia ciuria twamatigire bururi uhana atia kuko turiga starting point ni kwenda Kenyans aria maraturikiriria na aria mataraturikiriria mundu mumere mundu rucine tumire tene muno na tuiga ono gota kore gwitu geru ni ukamatuka ng'ombe ithaa rimwe ndingicinwo ndingikua ni gucinwo ni iria amba wiki atia amba ndi wiki kura ucoke ugakame ng'ombe ogo ni kahua utua ka ni macani uturagwo tuaga kuma riria wagire na kahua kau na macani matiguru kana ndugutoka kana uthine ni undu wa muthenya ucio wa guthi gwikia kura to turiga gwikia kura is a constitutional right na kindu kingi mainana ni turiria riria hindi ingi twarikia githurano turekire githurano tutekete kindu gitagwo civic education urakora mundu rarugama na aracagurwo MCA na aracagurwo senator governor na ndo wira wa constitution wira wa governor ni uriku ndo wira wa senator ni uriku ndo wira wa MCA maburi maya turiaga manager ruraya uiguaga civic education ikoragwo i continuous process iria na mbe no gukuturomithagia andu waigua kwina referendum ritalino na gutuine ku digane tumaruto ni turagwetwo kuria TV ni tukwenda andu itu mathome nigetha makorwo makimenya tondu mandiko ngiroma Hosea 4:6 twiraga andu akomonaga ni kwaga umenyo na mundu gwakoiga if you think education is expensive try ignorance gutire kindu kigoro torimu na umawakire tukoiga ignorance of the law is not a defense kuko ni tukwenda andu itu mohige we ugota wigo kwa media rio tari guku ugandi guthomithia kuria kwa nyuma cinani ni tukwenda turute wira ucio nigetha andu mohige nigetha mundu agaikia kura agaikagia kuri andu kinya mato importance ya gwikia kura ya people would not connect tax iria mararuta na mundu ria macagurite egi muno makiria na no gwenda tuko tukititiriria uhoro ucio wa kurokiaria uhoro wigi ati mutongoria acagurwo ndocokaga kuoneka rigi akoneka twakuhiriria mwaka omwe nigetha tucoke githurano-ini ni tukinyete handu ha kuhana ta tweiganirie we wita Hamilton kana Milton Njoroge ukaigua we ni weiganirie ni tundu twakura na family yaku ndukwenda gutangwo gushire ni ugwati munene muno ucio maina mundu wa mucagure ugukinya meciria ta macio first of all that's evil in the first president wagire gukorwo ugiceria giti gya gucagurwo ni raia guthie kwi waji kwa gucari guti oko ni wiganitie okoro ni wiganite karo gwaku uikore gwaku nyumba uri indu ciaku uikare hau no okoro wina mwito okoro Ngai ni akohete ugi ucio wa guthie gutongoria andu igo ciaku ciothe no tonga waku wigethi Uhuru Muigai wa Kenyatta twari uhoro wake niki atari aciarito mucio wa president Uhuru had absolutely no reason ya guthie gutango akirumagwo ni Babo Wino ni Raila na ariangi Uhuru ndari kindu agite and most of us no tondu ni ari na call ya guthie gutongoria bururi ni ari na call mwathani ni amuhete hinya ucio na wega tondu Uhuru ni ari grace ya Ngai eyo tu ndigwicie na yake we mwene wendange miona grace ya Ngai ni ari athia atongoria andu nikio rona akirwa tikuga no atigane na gitigana gite kiu nathie kwa nyina Uhuru na ikana na maundu make tonda kia gite gia kuria ona leaders aria twina othini waitu matura maya maitu na Kenya in general tondu ni njui no maratuiga na igino maigua rure ruitu mundu etikira toguo mburu wa macu arathiete kurugama gite kia parliament ni kurwe committed from the heart ithu ria twarugama gaite ni ndirikana karia ndathire gucagurwo Kikuyu na hindi twacagurwo na KANU ni ndi arugamire gite kia parliament na hindi gucagurwo chairman wa KANU ya koroko editu gukero na gutonya parliament gishoka gitweka secretary wa branch the greater Kiambu branch wali uhoro munditu muno no twathia guteithia andu na ni ndirikanaga ngiruta wira mwingi muno na andu metagwo apo mwite na members of parliament na mundu tawitha wa Karume me opposition ni ngiri represent KANU na we worked very closely with them ni ukoro wiruteire ngoro-ini yaku wathie guteithia raia no tindo orocio maina wa gweta wiho na no tukwaritie kabere na muheshimiwa Mburu orocio andu kuigania ruto ni ucire wa cagurwo ri no thire gucagurwo utango nie ndi chairman wa KANU Kiambu Kikuyu ndakoro kinyero bagokwa na kwi member of parliament but they found it easy to come and talk to me so that I can talk to the government mateithio and I did it torkiu nikiga tumite jagurwo koguo gwendaga kuga tutigetekirie andu mundu utari ekitie ku verify wega ne andu mundu ucio menyeke wega
kana okite ni undu wa nda yake okite ni unene okite atongoria andu tondu ti theru twinao na twina aria piu merutire na sorry ni kuga tondu na mwanake to wito wa Kikuyu witagwo Kimani wa Icung'wa a very young man wa marika man maybe even younger he's doing a lot na no kio some of us twalegire kurugama kia parliament Kikuyu tondu tuonire ni arahota and even today we respect him, he's doing a good job na aria angi metikire kuruta wira take gwitikira guthikiriria andu Kimani ongi murugamio no murugamio tuthomaga kanitha nake na rimwe ngamuiguira thata tuma kanitha-ini ndangota kuhaica ngari tondu angigi no mundu no rukuri angi magumaga ni muone tuteko mention names aipiga kibungo agathia twalito ni bodi giatonya ngari na ni acagurirwo. Let us remove this culture from our people. Let us read from the front. Thank you. Na ngai atuteithie no gamuno makiria reda twambe tuthie mweko mwaginya kure Bomas of Kenya nigetha tukorwo tugikinyitanira na mwandiki witu uri uthiite na mbere na gukiamba hama mwena ucio Nirikana Bomas of Kenya nikuo kwina utari munene wa kura na nokuo mutongoria wa bururi agakorwo agikianirwo na gukorwo akinengerwo certificate yake na mwandiki witu modo wetwo Njuguna wa Ng'ang'a athite na mbere na kwamba hema mwena ucio na kuhindiritwo gotukenyithia nake nigetha tumenyithie maundu uria maragethie mwena ucio. Njuguna wa Ng'ang'a kwerwo atia Bomas of Kenya? Maina Kihumo ngwihoka ni wakorwo kinyitana njira njega muno kuma guku mwena wa Bomas Kenya muci wa Nairobi na uguo otogo wakorwo kiuga guku nikuo maumirira ma mwisho makorwo magitangathwo hanho riko haria tukorwo tukimenyera irio haria cikuhirira nigetha tumenye no gukorwo agitangathwo ari mutongoria wa bururi na guku nikuo ngukira mwirori wa Kameme TV gukorwo nyambite hema kahinda gothe ga githurano no muthi ni ndakorwo ngimianjie kuria twakorwo tukiarirwo ni chairman kana muikariri giti wa kamiti ya IBC kuria akorwo akiaririria uhoro uria makihariririe iguru-ini rigi githurano giki na uga ni marari na nganja na maundu maiganona megi ugitiri na kinaki no kumana na uria maranirie na atongoria a honge ndiganu itiganite ciegi ugitiri guku thiini wa bururi makuga ati ni mahetwo kiugo gia kumera ati ugitiri ni wakorwo kigacirithio na koguo makauga ati nama ni makorwo maikinyire indo ciothe kuria gothe cegoci cigithie na ati rucio thinashara andu othe makorwo magikinyia thiini wa ceceni cia wikia wa kura kuria indo ciothe cigakorwo cikinyite nigetha o mundu akorwo agicunga miti yake nigetha tukorwo tukimenya wega no ukorwo akirindukia giturwa gikia mutongoria wa bururi ukimenya rene itara kirito ko tugicokeria ha kuma igoti ria Supreme kuga githurano kia mutongoria wa bururi ko gicokerwo Maina Kihumo guku maundu iguga ni mahariririo o wega fiu haria tukoragwo cigitarirwo haria tugitaga hall ni ndona maundu mothe ni mahariririo fiu uria wothe kuria andu mwanya magakorwo magikara guku ndona mitambo no irathi na mbere na gukigathikwo wega nigetha tugitigiria maundu mothe ni makorwo magikinyanira na ugitiri kuria utoria wa Fula Chebukati akorwo agitwira mukenya wothe ndagi ukorwo akihauka hanini ni kumana na ciugiria cianitwo ni IG kugerera marua maria andikire kamiti ya IBC ona ningi kuri aruti a wira a IBC aria makoretwo makiauka magiciatirimwe mahota kuhithukirwo akuga maundu macio mothe ni marore na mautigirira ati githurano ni giakorwo gigitafanio na njira igwete na ni Njuguna wa Ng'ang'a guku Bomas of Kenya ni gukorwo kahinda gaka gothe nigetha ngorwo gikinyaniria kuri mwirori wa Kameme TV imwe kwa imwe uria maundu marikorwo magikunuka reke njokie kuri Kihumo ndie kana wina kiurio giothe. Athagio muno makiria Njuguna wa Ng'ang'a ringi no kwenda tungera uko tukihutirio cigie ugitiri wikarite atia kuu muri? Maina kiu ni kiuria kiega muno wa mbere otoria ngoragwo ngigwetania ati Bomas ni kuria ndari nene ya kana ya IBC koragwo gikanio twitaga National Tallying Center na guku ona andiki a mohoro matikoragwo makiingira na kadi iria kimutugo cikoragwo cikiheo andiki a mohoro makiingira ceceni iria ingi nikuo guku ni kuri kadi ya mwanya iria inyitithanitio na mitambo ya computer kuga ati ona mirango ukuhuthiraga kadi kau guku nginyagia thaa icio kiingira no nginya utige no wagerera mutaratara wiho wa ugitiri wonanie kadi yaku ukorwo ukirora kana ni ukuwete kindu kiuru nigetha makorwo magitaguko no ni kuga ati utari muruti wira wa IBC na ningi nduri muburithi na kana ukorwo nduri makundi maria metikire ukorwo makiingira guku nginyagia thaa ici ndungikorwo ukiingira guku Maina Kihumo ni maundu uria makoma ugitiri handu hothe no no ngirwa guku thiini kumwe na kumwe ni uthi ukona borithi marugamite na ona titiri turajia uhoro wigie ndari yenyewe.
Ege muno makiria tuguthi na mbere na kwaraniria nawe Njuguna wa Ng'ang'a we nawe ugethi na mbere na gukiomereria mwena ucio na nigetha tuthi na mbere na gukimenyithia Wanjiku uria maundu maragithie na mbere ni tugukorwo tugiuka hari we Aisha ikuhi ugethi na mbere na gutumenyithia maria magukorwo magithie na mbere na gukiyumiria tugicokereria guku studio ringi tukorwo tukimurika o maundu maria turathie na mbere na kwaririria no hena mundu ugikorwo akiuria tari twabirie na Mheshimiwa Njoroge tondu Raila ni areheririe na aroiga ndakanyita itemi na ario thiini wa ithanduku-ini riritwa riake riri ohori mundu roria kura yake ni gakorwo ikiuga undu tondu ringi kwi mundu mweri magakorwo makimuthura riu ni very unfortunate tondu riria regire ku sign ni andikire marwa makuga ni eheria no he form agirire ku sign iretwo form 24A form riria regire ku sign IBC matiari no ndungitiga guthi na mbere na ku print letwa riake ballotini korone ya signire form iyo gutire hindi letwa riake ringi app ya ballotini no kiuria ni kimwe tu haha kihumo ari sign andika marwa ma ku sign ashoke arege go sign form 24A iri yagiria kumuhiria completely now from the elections. Point number 2 auge neheria ithurano-ini ashoke athio na mbere na ku incite public against aria marenda gucagurwo. I think ha ne turauga tutigire judicial na police force ne police service na twena omuthi irute wira wayo uria yagirire tondu riria nguga ni ndeheria githurano-ini ri ndauga ndainuka gwakwa thie ngahurika gwakwa mucii na andu akwa ndirorere no ndingituika ni ndehera njuke thie street-ini ngeincite andu against aria marenda gucagurwo. Uhuru Muigai wa Kenyatta ndari wiki ballotini ena andu angi aria marugamite koguo aria magathi gwikiria Raila eheretie ri hi no magagikia tu tondu kuri matoe kana ni andikite marwa kana ndandikite but that is going to be inconsequential digwicia ni undu gakorwo wi a big issue. Others are there kwina acio maretwa Dida maretwa Okot na by the way no maikirio kura ona mashinde Uhuru tondu kura ni kura riu koguo ri let the best win tomorrow na neho ithuĩ tukire ha kwira ruriri rwitu kwira aria twite ino no kwira ata arata itu aria turatura na rugendo-ini ruru metikire kumira tondu ithuĩ turekira campaign Uhuru Okot enake Dida enake ona Raila kironake no ru game ino kole twakiplay ndirenda riu Uhuru Park ndiwe incitement ni yakuga atia mundu uyu ni njugirio tukiambiriria niendete haro na nikio tugire na nigucokera ringi na no gacokera ringi no kaha maina tutigatiga gucokera horo uyu ati tutithuire andu acio akuma iria-ini ni arata itu turutaga wira nao ni athoni aitu na ithu turi athoni ao not uyu tondu ni incitement completely incitement kuhurithia andu riria wauga ndukwenda na ni urenda gitigire ndutigana nakio riu atindagitwo president kule Uhuru Park aga State House na ndararugama so that one alone I think Kenyans must make a very decisive decision merorere maugero this is the way forward tondu niagiete meshiria mado igimono bururi uyu ni munini. This is a very small country in terms of maundu mayo na ki na turani leaders mekuhota gutwarithia bururi uyu na njira njega nigetha ciana citu igakora bururi urugamite wega tondu ithuĩ tuhe for now rucio twina mburu na maina na aria gitucoke twehere turatiga legacy ihana atia ni ndacokerera ngikwaria uhoro wa Uhuru ona kora right time imwe agire muci Uhuru acoka I can tell you because I know him ti andu aria guthie kuregera hau auge ningi ta uria wa Burundi anga ni ngwira tamu imwe Uhuru will be ready to go home after finishing his second term na ithu tuoria president Uhuru acoka toni ugacoka rucio president na nduratithikiriria put structures in place wetikire ku put structures cia bururi tirorere cia bururi wa Kenya in place nigetha ugatiga legacy hau niho turite tukora raini it is only Uhuru for now that is able to do that na ngai amurathime egio wakiri gukwaga bururi uyu wa Kenya ni uri andu aria matahutikaga na aria mahutikaga ndiwe wi wakiri na ngwiciria ni ucirite maita miaka mingi muno makiria no ngwiciria korwo ni mundu ngui na micemanio te ratwarithio na mbere ni Raila Odinga kwari horo ma mundu ucio agikorwo ndangire kamiti kwa hinda riri ndi hari angi reke njuge bana maina kuri andu no ngimongithia kireru na ni uria mwikuigaga mburi ya rwanio
kagatia ikuwa na rwani ona ina mirio kanwa no ireka atia no irania na ngũkũ ya gĩcenji ĩragwo no nginya ĩke atia no nginya hurie ki kuria kire gũciaka tukoiga Raila nĩ tuiguo nĩguo kacha yake na Raila etagĩrĩra nyitwo nĩgetha andũ meke atia na ngũciria wisdom ĩrĩa ĩkoragwo thirikari-inĩ nĩ arekagwo mũndũ reke anegene tondu Raila ndwera rumagirira mamurumagirira na mangirumandie amere makeike Indian Ocean meguri maikie kim kana kule Lake Victoria koguo limwe ni kukoragwo na ona tukiroga the letter of the law ni tukeragia kurora tukageria ku avoid the bigger problem koguo oigwa maundu macio areka no riu tondu tari ugwa roiga gutire na githurano ona Uhuru we mwenyewe mundu wihitiritio ndari na capacity ndari na right ya kuga gutire githurano tondu ndari watho uhete mundu wetagwo chairman wa IEBC na cira ugo wandire Supreme Court koguo Supreme Court kuiga ni gucokera gutire mundu wina no Raila ni ararugama kuiga gutire githurano ni aradia andu ake makarwe turoiga uhoro wake ni guthiro rathira na Kenyans ni moi ni urengenda kwira Kenyans ni matige gutikira Raila very seriously I think mundu athiaga kinina goguo tondu riu githurano gekoro cio Uhuru ingira State House rim ni twikinya kwina agreement MOU masainanire na Kalonzo Musyoka hindi wege 2022 ndakarugama koguo ndire ciro no na gikoguo gwetagwo ni guikia the last kicks of a dying horse koguo nicio Raila areka atia ni njire Kenyans rucio kumira tene turoiga ni kumiria gukindira na gwika atia na gucirora tondu cikiyagwo niragwo ni mwiko ni umbukaga ingi githwo ni rendo mori nyanya kiumbuka tumifutite tugathi tugahiuhia mai tukamikia na tukamiruta manyoya ugacoka kona ni eka atia ona koguo ni umbukaga imbuta ni urengera kwira Kenyans ni turute wira ucio mo important ekirio kuritie uhoro wa tongoria turacagura na tukwaragira mheshimiwa ha na mheshimiwa ugwa kwira tigo kuhenia tondu ni mwona hindu ekanu ali very respected ni andu ari ongiathirio mukore kana umite mwena wa opposition na gaguthikiriria tukoiga Kenyans ni mekore ko me very careful tondu turadi kundu kuigia ndu mabete kunegena andu ara maracagurire twire Kenya tondu Kenya gwatwikire tucaguraga andu taguko gwitu Mount Kenya region tucaguraga andu ni undu wa mbeca ugoro urutaga wira wa kwendia we wa Al-Shabaab wendagia body parts wendagia dawa okana mbeca andu matiuragia mbeca cio maina ni mwanake munini arumire thukuru ni kora rutire Kenya choparadi na chopa agithi kwa munang'arandi na gwikate ni kwa rutire ati na nyumba akite kuria Keren ni akite ari kuria kwa so ni tukora twambirie kuyuria ciuria icio wakeri ugo mheshimiwa kugaga ni tugiro kurora andu na andu ni yogi muno tagu ugo kiariria andu ni mamenyaga maina ni kana ni mundu mwega andu ni mekorera mundu ukakuhoya kura makamenya mundu mareka atia maracagura wagatatu ni ngugete maundu tureka na ni ngugete tukwalitie na mheshimiwa twalitie na heshimiwa na Uhuru riria yathire yaturari kuria thaga na twitite andu ara marugamite tondu Uhuru ni mugi muno etete andu ara macagurirwo na andu aria mataingirire aria marugamite tondu Uhuru ni oi thina na uhoro wa kugwa 1997 riria rugamire kuria Gatundu South acirirwo mundu wetagwo Mwihia na ni kumbikirwo kiihu 2002 arugama president agicindo ni Moi wake uguo ni amenya kurugama ukarega gucagurwo tikuga nduri na kula atutire na gituro turute wira tukoiga ni turageria kuga okorwo ni uracindirwo ndugacoke mucie kuri andu tari kuri gwitu kuri andu ngiri 3 no menye uria Jubilee okete na hinya muingi muno Jubilee I was number 2 Githunguri mali na confidence na makoiga buru wa macwana weke atia na ni tui maundu maria magiria kinya on the ground what we trying to say ni turageria kuriana ni guturaria na mheshimiwa na heshimiwa aria angi ni maundu mariku tungihota gukorwo tugika tari kundu gwetagwo common countries ni gukorwo na kindu gitagwo shadow government na yora tureciragia ni turenda gukorwo na loyal taugira Mount Kenya region gutiri andu gutiri na ona county assembly gutiri na andu macaguritwo ma opposition ni turenda andu mauka makoragia maka compliment the county government kuria mararuta wira mwega makamwira moko na iguru you do very well haria matareka wega makamera mutireka wega ogo ni request twina kapatro gwa mheshimiwa na Ruraya agiri gukura niguo ngumwiraga briefcase yake akorwo andikite proposals akuge kuria kia board twina mbeu njiri no ende mawira twina atumia mekwenda mawira twina program tungenda kuria kwina kiganda kingi kathia tondu andu ngumatiana nie njikarite Ruraya na andu ngumatiana taidu mundu akoragwo ali mundu ni agituika billion in dollars agikuwa koiga 20% ya mbeca ciakwa ciguthie kwi family 8% ni kuhe youth in Africa women in world countries kone turoiga taune turenda tugakoragwo the 10 counties na tureka twi Kenya yothe tugakoragwo na shadow governor ucio ni wakorora tau no tukuwa Mount Kenya no mwangi wa irio racokire kuria Murang'a
turoranagia atiri tugwetera ningi miaka 5 niguo ningi tukoigaga tuguri kuruta andu acio turateire miaka 4 na nuru ningi tute miaka 5 ningi tuingiria andu angi. What can we do as a community? Na twaria turarugamaga turoiga ongoro we leader kuri okoragwo kana we leader kuri macinani tucokanire nigetha tukaroraga atongoria acio ongoro ni senator ni bill iriku tungihota gukorwo tungimwira tware kuria bunge ongoro ni MP ura turacagurire ni wira uri kwararuta mwega CDF wala mihurira atia basari irahurirwo atia kuri araruta wira mwega tikumukriticize ati tondu ni turenda ite icio tukamwira wa brother wa sister ni ureka atia tondu twakirwo guo rugage we maina wa kihumo we ni ndi mutangari kuria njorua kuria gwa Kamembe no nginyo gacoka kuria mucii tondu ndiraigua na kaingi ari amarika manyu ni maregire guthie mucii marija mucii Christmas andi Christmas yonda ndangera kundu kuriku no tu wewe ni njira go ndirahurirwo ni mugero ni nukangaga guo ni tukwenda kuria toimire kihumo no igo kinyo ora to kihumo gitu kuria tumite our origin tugacoka twaikia maino na kim no tiguthie gaturiaga kwanyu gicagirire gukwitwo urathie mathiko-ini kana rira kwina uhiki ugacoka na ndungiri nyua mai kura rina tumai twaku twa mineral water irio muroka mu pack tondu mutigenda murona ciana ciaku ni ikurora ciari kundu kuriku muta amteni Kenyans ni kiuria kiu kuragia ni turenda tucokanirire tondu no ngero mahosea ni sai oro igacoka ukai tuki atia ukai tucire no nginya tucire turia atiriri andu acio maracagurirwo ni ega muno no nigetha tumaige me accountable tondu twarega kurora uria mareka andu acio mewika maundu mathogoranio mathukie miaka 5 wiki atia koguo ni turoiga ni turenda kwira Kenyans tuka tucire na turenda kwambiriria the 10 counties tukiongerera Nairobi kuria twaragia ruriomi ruru andu amaturikagiriria tondu andu kabira ici ingi ni maturoraga muno na andu ni macokanagira muno magicira uguo muhecimi we kugaga no ithuĩ twahutatanira gukarona guku tondu tariu ongoro ni agikuyu wagia tubeca tunini iwe ndwenda kinya kuona andu aria angi na ndui kana ruciu ni wakorwo na mbeca icio wathio ni mundu kamuri enda mbeca cigana urenda mbeca cigana ni tukwenda tumenye we must not ginya tumenye ni gweta kindu very important which I'm very passionate legacy Ngai ni akwete kiheo kia muoyo tondu nginya ungiaciarirwo maina agakuhe kiheo kia good health kuri andu mena mbeca nyingi muno me thibitari India kana Nairobi hospital we gutiri agakuhe kiheo kia muoyo agakuhe kiheo kia meciria mega tondu ndikarire giti kiutari na meciria mega management ya gukona maina wa kihumo no hote gukorwa akiariria Kenyans agakuhe kinya kawira ta kau kuri andu athomu gukira na matirenda wira ucio ati mwisho wa mweri ni wikindu gitagwo pay slip ni turoria what can you give back to the community maina riria kahingariro tondu eventually no nginya tukoima muhuro wa riua ni legacy ri kutugakurikana naki wangaru wa mathai ni turirikana ni undu wa kuhanda miti ni turirikana andu metagwo Njenga wa Karume nio magutuguriririe migunda na Kihika Kimani tari kuria kwa mheshimiwa migunda ni yadirire tau ni turaragia na mugota te gucokaniria tuge Milton ni atuika Njenga wa Karume ungi kana ni atuika Kimani wa Kihika ni randu tondu kuria andu arandi mundu atigirwo gakota ka mugunda magayana na riua nyina kuria Gikuyu agota te tumacokeria andu acio makirungirie kuria Kitengera no murimu oneka mugunda kanene nene ungirie kuria Kagundo rudi kwina migunda yiku tondu twakira uguo ni turenda tuyuria legacy tukaririkana naki kana wakua kinyo wacemania na yu akirieta na ria akuhetekera ndimo kia muoyo agakuhe miaka mingi ni ukaroraga ukaina mukirora Ngai uria ukumbite oni ndenda kuria Kenyans tumbirie ukamenya we leader onoko we kuria macinani onoko we mutongoria wa munanda you are leader no to gukira ndukae gukorwo we leadership yo cokio mikunekiria ria mandiko maraturotie kumikunekiria na kim thank you muno makiria ni tugo tugicokereria ndenda okwamba kuririkania mwiroreri arianirira ria korwo rikianirirwo ni mwikirigite wa kamiti ya BC Wafula Chebukati igorogie mehaririria magithurano kia muthenya wa rucio age makoretwo makiuga ni turenda gukorwo tukigua mwikirigite wa kamiti no akiaria agituhe mwihoko ati we ni arutire gukorwo akinyavara githurano giki kia muthenya wa rucio na ni akorwo agikiaria gikorwo ringi ndukiuma mitambo-ini twambe tukorwo tukiamukira ndumiririo no turathie na mbere na gukiaraniria. It's indeed sad that some Kenyans find it easier to protest about Kenya issues when they are abroad than when they are within the borders of this country. One need not be bold or fearless to protest, because even the right to protest is constitutionally guaranteed and protected. Fellow Kenyans, last week I met the Right Honorable Raila Odinga, and we discussed the readiness of the Commission and the political temperature in the country. Earlier on this week, I also met the President to discuss the same issues. The President gave assurance of protection for all Kenyans, whether they vote or not, and regardless of what part of the country they come from. Fellow Kenyans, I wish to announce to you today, on behalf of the IBC,
that based on assurances given to this commission by the relevant authorities and security agencies, based on the progress that has been made in the commission, the elections as scheduled will go on tomorrow, the 26th of October, 2017. All polling stations will open tomorrow at 6 a.m. for Kenyans to exercise their democratic right. The Commission thanks you for your patience as we prepare for this fresh presidential election, and would like to urge you to wake up early in the morning, present yourselves at your respective polling stations, and vote for your preferred presidential candidate. No akĩigua mwĩroreri nĩ atĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ harĩrĩirie ro wega gũkorwo ĩgĩtongoria gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ. Ũguo thinacara cia rũcinĩ nĩ ũkorwo wĩ harĩa ceceni-inĩ ya wĩkĩria wa kura no kiumire gatene rĩngĩ nĩgetha ũkĩrĩkie mĩhang'o ĩyo na nĩgetha mathutha ũcio ũthiĩ ũgakĩrore ũrĩa ũtangĩhota gũkorwo agĩkiumĩra. Nĩ tondũ no wega gũkorwo tũkĩririkania mwĩroreri ũguo. Na hena riboti ndĩ nayo haha na ũtuĩka ndĩkĩrĩtwo mũkonde, koguo ndikwamba kwarĩta ndĩmĩkĩrĩte mũkonde. Ate kwĩna ceceni imwe cia gũkua ngari cia matatu iria ciambĩrĩirie gũkorwo cigĩkĩongerera bei na njĩra nene mũno makĩria kuona rĩngĩ kwao gũtirĩ atongoria meyumĩrĩtie gũthiĩ gũkorwo makĩrũgamĩrĩra marĩhita macio na wakorwo rĩngĩ okorwo nĩ kũndũ ta Nyĩrĩ gũgatuĩka atĩ bei nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno makĩria gũkorwo ngĩika ũthuthuria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo tũtanauma thĩinĩ wa ceceni ĩno no nyende rĩngĩ mũkĩhutie kaũndũ kuma na nginya atwarithia ngari gũkorwo makĩona tarĩ kahinda ga kũrĩa. Nĩ ngĩenda gũkomenta hanini njuge no tuhoe report ya kinyire koroti correct to tungĩenda the other way round. Andũ acio ona rĩa tiga kũheo mbeca ona acio the transporters themselves nĩ magĩrĩire gũ take responsibility o nao to gũkorwo nĩ governor wa Makora kana nĩ women rep tũrĩa gwĩgĩtwo Kirinyaga ona metĩkĩre gũtuĩka fair. Tondu angĩkorwo nĩ mũndũ ũraria rũu tũraria acoke atuĩke nĩ athiĩ kwambĩrĩria kũhaicia thogora mũndũ aremwo nĩ gũthiĩ kũvote rĩu ĩyo nĩ ĩgakorwo judgment njũru mũno gũtirĩ mũndũ ũgũkũria to titherũ nĩ biacara yaku ũrakĩruta no ndũnateithia rũrĩrĩ ndũnateithia bũrũri ndamũhoya arĩa mwĩna ngari cia gũthiĩ Nyĩrĩ ũguo kwagwetwo korwo hihi kaũndũ ta kau kana gũthiĩ matũra marĩa mangĩ ĩtĩkĩrai ona okorwo nĩ kũrĩhia nuthu wĩkĩro ngari yaku betro yagio betro ya kũigana ũtware andũ acio magaikie kura ona kabo matware magacaria tigiti wa gũcoka no kwaga gũtwara andũ ati tondu first of all wongerere thogora no rĩo kĩrĩho toguo kwagwetwo. I think it would be a very bad thing na as a Kenyan na ta mũndũ wa rũrĩrĩ rũu tũraria ũguo nĩ twagĩrĩire kũiguanĩra tha tondu titherũ kahinda karitũ ka mũciari wothe ka mũndũ wothe mũruti wĩra Nairobi na nĩ arenda gũthiĩ kũvote no we kũmuna moko aremwo nĩ gũthiĩ kũvote. I don't think that would be very good na no tũgũkĩmenya nĩa by the time tutaumĩte gũkũ no tũkũmenya nĩa maruta wĩra ũcio because they should not do that ona kaba kwaga gũthiĩ kĩharo akuĩ andũ handũ haũthiĩ kwa exploit andũ arĩa marenda gũthiĩ Nyĩrĩ gũthiĩ gũikia no nyende kuongerera njuge ũguo mweshimi woiga nĩ very important na tondu Kameme nĩ thikagĩrĩrio thĩinĩ wa Mount Kenya region nĩ tũthikagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno andũ acio tondu kinya mena ngari icio please nĩ kũmũthaitha ndũgũtonga kana ũthĩne nĩ ũndũ wa mũthenya ũmwe reke andũ a makinye ona andũ a Kenya nao tũtige kwenda kũhoya mũno rĩmwe ũngiuga wĩ mũthĩni Bwana Maina Ngai nĩ aiguaga ũraigua mũndũ kinye na mbeca nĩ mũndũ ena ngiri ciake 10 no arenda kũhoya arenda gũthiĩ kũrĩhĩrwo tuge ũguo wĩna mbeca kinya rĩhĩra nĩ boss ũria ũngana mũndũ genuine ndarĩ na fair reke andũ marie let's become our brother skipper nĩgetha tũrore ũguo nĩ andũ acio matatũ nĩ magerie gũteithania ndiũ kĩrĩa kĩgirĩtie atongoria Nyĩrĩ na Nyĩrĩ kwĩna itonga nyingĩ mũno matongoretio nĩ governor na ũguo nĩ maratũrikĩrĩria police nĩ make arrangements cia naihenya kwĩna chairman wa 2NK andũ acio nĩ itonga na matũraga makuaga andũ acio ona rĩrĩa gũtarĩ na gĩthurano reke tũtuĩke wa brother skipper tũriga nĩ mũthenya ũmwe tu mũthenya wa aikorwo governor wa Murang'a nĩ arahota kũruta wĩra ũcio aikorwo mũndũ gwĩtwo women rep wa kũrĩa Kirinyaga nĩ araruta wĩra ũcio ona inyuĩ no mũhote kũruta koguo tuge ũguo wĩna mbeca ningĩ tiga kũhoya mũno hũrĩra mbeca ciaku tondu nĩ nobo is a nobo waku radi gwika gũthiĩ gũcagũra Uhuru Muigai wa Kenyatta tuo ngĩkorwo hena mũndũ na wĩna mbeca ũtigĩtie mũhuko mũrĩhĩre ndũgũthĩna nĩ kũrĩhĩra mũndũ ũcio ũngĩkorwo ena thĩna tondu nĩ tũĩ biacara ũrĩa igĩthũkĩte na watongoria itonga icio tũroiga tondu Nyĩrĩ tũgwĩtaga rware kwĩ itonga nyingĩ mũno nĩ mambĩrĩrie kũmenya rĩu nĩ kwambĩrĩria nĩ kwanĩrwo kwĩna thĩna nĩ mamenye ũrĩa mekwarĩria andũ matatũ acio mũndũ ũngĩhota gũ support andũ 10 andũ 20 ona mũndũ ũmwe ona mũndũ nuru no uge nĩ ngũikĩrĩria nuru na kĩo gĩake atĩa reke tũmenye nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũcenjia bũrũri ũyũ njoke njuge nĩ tũkwenda in future tũkorwo tũkĩ put system
tondu tariu kuruta America mune hotaga guikia kura uikarite giti-ini gwaku nyumba ni tukurikoya tondu twina mbeu tondu andu anini amarika manyu na atanake mwanake wi haria murata wakwa ndirona andu acio ni mekwenda tukinye handu tumenye tungihota tondu tariu korwo ni tukinyite hau ndungirani tutigiraria kwari uhoro wa transport tungeikia kura uikarite ki tau na wi ha tungirarie ona tugiuka guku tuka tukiario maundu ma bururi ugathii ukahutia batoni ugeka ati uria twikaga M-Pesa anyona kinyona kuria na ndimenya kana ni mbeca ndu nyona kinyona ndu matari mathii rukuru ni mamenyire cooperate M-Pesa oni tukwenda twambiririe kwenda uhoro wa kura guikia kura taki turatulete uhoro wa M-Pesa ndangi muno makiria tutarumagara hena kaundu gwendaga tukorwo tukihutia uhoro wigie institutions ici tuuga ni igumeirwo ni maundu ma siasa tuhutie igoti na twahutie nginya kamiti ya IBC na kamiti ingi ringi itari irakinyirwo ici turaciona to ni ikinyirire na ni ihutitio urona taretia mutongoria wa bururi oya wathani kuma muthenya wa rucio ni wira uri kwagirwo gukorwo akiambiriria kuruta gutigirira honge ta ici ni ciehokeka gwiciria munene wa bũrũri no guturaria noe na nĩ njũĩ no ende gwĩka ũguo njugire nĩ kwenda gũtuĩka restructured ti gũthũra tũrathũra andũ arĩa mararuta wĩra kuo nĩ twacokia ngatho na gwĩ Chebukati na mũnini wake Koni Maina nĩ wĩra ũrĩa mararuta na members commissioners arĩa marĩ oho magĩte gũthama ta kombe makaga guoya mageterera kinya mũico president take office na wĩra mũingĩ mũno constitutional wa gwĩka no ũririkane president ndarĩ na power ya guthie ko dismantle IEBC ati athondeke ringi nyamu ino ina process yayo iri uria yubagwo magaikirio parliament kahitukia agacoka nake agage consent and so forth tugakiuga process yo the president to priority yayo haria kamĩambĩrĩria no nĩ njũĩ tũithuĩ haha na mbũrũ tũraria ũhoro ũcio many Kenyans are worried about those two institutions especially those two tondu nĩ ironekire ũrĩa ihana itangĩũmbwo rĩngĩ na tutire na issue na office bearers no itangĩũmbwo rĩngĩ nĩgetha tũndũ tũrĩa tũnini tũtatutĩtwo into place twĩkĩrwo into place for because of tomorrow nĩ ũndũ wa rũciũ tũtikanone 2022 ũhoro ũcio ũkĩhappen rĩngĩ thigio wakiri macua ndiũĩ ũngĩongerera atĩ igũrũ rĩgiĩ ũhoro ũcio na institution ici twĩ nacio na nĩ tondũ tarĩu ũhoro wĩgiĩ na andũ marakoragwo makiuga thirikari ndĩrĩ na andũ akũmacirĩra mena ũtaaramu wa kũmacirĩra nĩ mangĩronete ũndũ ũcio togĩũka wa tarĩki 8 na okorwo nĩ ta senior counsel Orengo nĩ akoretwo akĩonekana tarĩ tena ũmenyo mũingĩ mũno makĩria nganya mawakiri arĩa marĩ mwena wa thirikari rege njuge Orengo TV ciro nĩ kumbĩka kĩihu ũngĩumbĩkĩra mũndũ kĩihu ta ũrĩa tondũ tũkire gũkũ gwaku ko nĩ ũkũbangĩte kaũndũ nĩ ithuĩ tũkire tũrĩ ageni ũngĩkorwo ta na it's a wake up call kũrĩ andũ a Jubilee na andũ arĩa mamenye in future maũndũ matige gũtuĩka for granted gĩsupport ĩrĩa my brother Milton yoiga tuge nĩ tũkwenda andũ arĩa mahetwo rũhonge rwa kwandĩka andũ arĩa marathiĩ independent commissions motongoretio nĩ mbunge na inyuĩ andũ a media na ithuĩ society tugakorwo tũigua nĩ Maina nĩ eterwo wĩra tukambira Maina nĩ kanyoni mũthemba ũrĩkũ nĩgetha tũgakũmenya tondũ tarĩu andũ matiramenya kinya mũndũ wa kombe atĩ ena citizenship kinya ya America atĩ no andũkie gũkũ andũkie acoke atĩ inyuĩ mũkĩhĩa gũkũ mũkĩrũa gũkũ werandeka kũrĩa gwa CNN na BBC akiuga bũrũri ũrĩa wĩkĩte atĩ na nĩ mũmweheire wĩra ũguo nĩ tarĩu tacio tarĩu no igua mũndũ ta chairman ona maũndũ macio akoretwo agĩtugia no igua arĩ wa ODM koguo arĩ na philosophy na vision ya kĩama kĩrĩkũ na no igua Kenya twĩ 45 million twĩ na andũ very capable nenda issue nĩ tweheire nĩ kwĩhera ira Amolo Odinga muno atiga tarĩu ũkĩra rũcio iga Maina no nginya ime Maina wakiuma no nginya ime Kameme okaikara haha haja tukoiga Maina no nginya atia no ni Isaac Hassan aigatirwo kũrĩa kwa IBC and Father Towers no na kinya Chebukati matũraga mekĩte atia andũ na nĩ tũkwĩra Uhuru atuĩke farm kuhĩndĩ mũndũ igaga no igaga kĩrĩa gĩgũciarwo gĩkĩ atia gĩciarwo tondũ ũngĩthie tondũ tarĩu korwo commission ya Isaac nĩ marĩ na experience nene mũno maũndũ macio tuonete IBC tũtingĩramona koguo nĩ tũkuga tondũ kwĩna commission kinya cia Kaparo nĩ kũrĩ commission itiganĩte nĩ gũkwenda twambĩrĩrie kũrora andũ arĩa maraikarĩra itĩ icio na njoke njũrie Kenya tondũ Kenya nao nĩ magĩire guoya mũno matiendaga itĩ cia mũingĩ koguo we qualified apply for these jobs no challenge mũno nyonete nĩ ũndũ wa interviews cikagwo in public kũrĩ andũ mendete privacy yao mũno nĩ tũgũciria nĩ tũkũnindi gũcirwo kũmenya no nginya gũthiĩ atĩ mũndũ nĩ kũ harĩa tumenyage Maina wathomaga kũ primary kaire tugakũgĩrio first girlfriend yarĩo andũ nĩ macenjire ta ũrĩa wahanaga wĩ high school ti no ũthiaga waingĩra kũu ũragio kinya ciũria
and maundu watigire koguo ni tukwo ni ndikuria do we need to change area maundu ma engagement ma kwandika these officers here these independent commissions tanu onaga majaji magikuria kuria makoragwo makigerio so twina ciuria nyingi tukwenda kuyuria na njire Kenyans twalikia githurano giki andu ni mekwenda macire mamenye what is the way forward then kuni andu mareto international community takwo diplomat guku matuikire kinya mena hinya gukira kinya ati ni omoigaga tari ugo ni ambassador wa America ukaigua kinya ni araria gukira president ni tukwenda kuria where did the rain start beating us uria murungu oragia ni tondu diplomat ugiri ambassador wa Kenya urugamire kuri America mundu ucio na ndumenyagwo na kuri na ndungota kinya kwariria mundu wa Congress uria ni appointment ukeria kaundu ni tukwenda twambiririe gwite ni twitari ugo ni tangerere niyo matu colonizate ni tuyugo ni ta Franja ni ba colonizate most of the countries in West Africa ni tuwakoraga aturaigua ati murungu ni oigire ni tukwenda twambe twiyende na tuhota gwika maundu maitu because we have the capacity turi adomu twina ugi wa muciarire no tigwetagira kana mundu nguria geka atia kugo njuge twina issues ugo ni andu makanina ni mekwenda mahowe muno tondu makanina tondu muheshimiwa ni arugamaga ni oi wadi na tio de kuria mweta kuria adomaga kuri pastors yega muno amuna ni matuikire brokers urari ugari yokiga maina ni twakuigira moko na twakuhaka maguta hindi o maina nake Milton yeritwe hinde na hau nake agaitiririo maguta geka atia tondu tukwenda kundu andu meguri maheo moro campus tukamenya kana twari kwa pastor ni tugwika atia na tuturiga ni yode tugati yode higagia ki ona kuyu muna tutigwetaga andu uraiguire kinya kiuga ni wa 10 wirago wiki atia ni ogoni alimu matugurumiria ciana citu turenda morals ciambiririe kinya kuri andu kuru aciari ni tware miro tari generation ya nyitira hota kurera mureraga ciana na gwika uria na remote ati mwana no oke agutunyage remote kinya kwinage ni ku ati mwana ndungi mutuma nduka-ini no nginya mwe ciringirana akagure ndwiti ni tukwenda ciana ira turarera cihana atia ni tukwenda kuyuria okoni professionals maundu maingi mareko marandukio ni professionals wakora ma engineer makire nyumba ta ici ciragura githi kwina architect macerete nyumba icio ni iguire ukaigua kwina mawakili ni marire mbeca cia clients kwina majaji ni manengerwo ni waiguire gukirwo why hire a lawyer when you can buy a judge ugathi ukaigua ngoni andu kwa media ndungi ukadungita mheshimiwa ni roria mheshimiwa nigetha guhe kamweke waririe Kenyans no nginya ukana kanyamu kanini no diriga tawe diriga gukoka meme guko tutietagio kanyamu ndo iganda kukungi ugathi ugakorwo ngoni alimu matiromiragia kwagiriire nigetha mwana waku woke nyamu citagwo remedio nigetha kiatia no nginya tuge okorwo ni mutumia ungiri haria tutaga soko mujinga ungeraga korwa wina gakari gaku renda kugura waru makorwo maringite irefe na guku thi wekinyia muci ukoragio ugurire waru irefe ugathi ugakora mutumia ni ongereire iria mai ugathi ugakora ngoro ni kuria buchere wagura kanyama ugakora henya mucio hagirwo na gukuri urigo gurire kirwe mwe mukaria na mheshimiwa na ni dirikuota no nginya tucoke magomba-ini ma njira uria turerwo ni prophet Isaiah nigetha turie how na no nginya tucenjie and you must be the change you want no nginya ambirie gucenjia tau ni kura koro ira tau na no nyende kugweta tari kuria ruiru ni mite turahanda tari wono ukijita gukunyumba ko tuma kugura mite ni turenda Kenya United Nations iroiga 10% ya bururi agirwo korwo ina mite Kenya twina 5-6% and most of the African countries ndari kundu gwetagwo Finland mahandite mite 15% tau ni turenda goma rukuru tari ni turambirite tau heri library turahingura public library kuria ruiru ati we maina ni uguri ukahoya ifuku geka atia tondu ngiri gutiri bafuku andu matiromaga na mundu wigire ngenda kuhitha kindu kega kwi mundu muiru put it in a book maga mundu uyu ngimukorwa njiri 1982 rira kwali ku ya tongoretio ni Raila andu mafunjaga matuka makaya ma TV ma radio gutire mundu wafunjire bookshop tondu andu matikaga ati andu twa university magoma matifunjaga bookshop tondu matikaga ati ni tura tugie na kata ya gudoma niko turi gata uru ni twambiririe tondu turamitwa model constituency ni turenda alumni ya kuria wathomaga primary twina 17 primary schools ni turamera na turenda andu meyandikirie kuria kwa Burumashua kuria Bushgate second floor room 1 ni turenda tucokanire nigetha turie tugucenjia tia githomo tucenjio horwa environment tucenjio konta ma library macio turenda very good public libraries madukuru macio ni turenda gucenjia bururi uyu na ni turoria kinyo na tawe maina hari ungihota we must become the change bururi uyu tari 70s to compete na maburi metagwo Asian Tigers Singapore Malaysia
Thailand, Philippines, umuri mabũrũri macio the economy ciao ni 40 times bigger than ours. Ni turenda gukinya mabũrũri ta macio nigetha tukorwo twina bũrũri mwega na no wirwo ni muheshimiwa ta ungiri kule kwa America kule mundu wetagwo Trump ndarenda kuigua mundu umite bũrũri wa nanja. Ungiri kule South Africa no ni andu magicinwo magitwo mwakwere kwere. No nginya tumenye bũrũri Ngai atuhete tuthondeke utuike ni bũrũri wa very proud kuga makenya na hindi ungiathire rura ukiuga wi Kenya ni ukaheo gitio kinene muno. You are Kenyan, you are respected. No muri ugaga wi Kenya urenda kinya kuhinda ndurenda kuga wi Kenya. Tumenye nigetha na Ngai tutana matuine tondu ni twende yetekia twambe turoreke tutwe Kenya ino twika ki ituike matuine gwitu ati you are proud to be in Kenya. Nige muno makiria muheshimiwa na bwana wakiri koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwamba gwĩcenjia nĩgetha maũndũ makorwo makĩagĩrĩra. That's true. Na hena andũ angĩ ngwendaga kũhutia igũrũ rĩgiĩ mũno makĩria tũkĩmũrĩka atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ gũkoretwo kwĩna kũgayũkana kwa atongoria. Ica ikuhĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo na gĩcunjĩ kĩa atongoria amwe makiuga matiraunanĩra njũng'wa na mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ tondũ wa Kenya nĩo magatuithania ndeto ĩno. Ica ikuhĩ thutha wa thikũ cigana ũna na atongoria amwe kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya magĩtana na magĩtwĩta na nyengethie na makiuga rĩu ithuĩ nĩ tũroria mũtongoria wa bũrũri atekĩra maunanĩre njũng'wa nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gatagatĩ nginya ga gĩcigo kĩa Mount Kenya gwakorwo nginya atongoria arĩa marĩ kuo na nĩ atongoria gũtĩo ti othe mararia na rwario rumwe. Rĩu Maina ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩkĩha mũno ndaũkorereire ngĩmarora ya last week ũhoro ũcio kĩario na nĩ wathumbũrire ngoro yakwa mũno atĩ tũgĩte na attitude wa mbere itanaba comment njokerie mũndũ wĩ haha ngatho wĩtagwo Mburu wa Macua. Murata wakwa Mburu agathia akarũa magĩthurano akahotwo. Ahotwo agoka namba igĩrĩ agacoka square one. Wĩra-inĩ wake wa wakiri. Akambĩria gũtungata andũ a constituency yake. Ya kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthũngũri. Nwanyita, even today nĩ atũgwetera haha. It's from his own mouth. He's even supporting the efforts of the member of parliament who was elected. Where akĩhotwo. Leadership is to lead from the front. No tũgũtuĩka tondũ nĩ wahotwo. Anything else is wrong. Andũ acio tondu tutikumagwetana marĩtwa rĩ ndĩrona hakiri cio ihano cia Raila if you ask me tondu Raila nĩ ũrĩa okorwo ti weri ti mũndũ ũngĩ ndirikana ndari ũhoro wa Mburu tondu we haha korwo ndari haha ndingĩtinda ngĩmũgweta ndĩraria tondu we haha we akĩmenya nĩ ahotwo ndathire kwa appeal na nĩ wakiri akiuga sawa andũ a constitution rũgo magoda there is also another time na ni constituency na district ya Kiambu na rũrĩrĩ rwitũ rageria gũthondekera maũndũ rĩu maũndũ marĩa tũtarĩria haha no rĩu leaders amwe tũkoretwo nao Maina no ũhoro ũcio nĩ ũnjĩkagĩra kĩha tũtigĩ na forum njega ya kwaria twĩna leadership thĩinĩ wa province ĩno thĩinĩ wa matũra maitũ ma gũkũ Gĩkũyũ-inĩ atĩ mũndũ athiĩ na hinya wa mbia ciake ona nĩ oragia kũrĩ njiguaga moragia wete ũtiro kĩnjĩra gwĩkĩra maũndũ nĩ mbia cia nĩ mbia ciakwa ciahotithirie gwĩka maũndũ marĩa me agakwĩra openly ko ndiarĩ na mbeca rĩ mutingĩanjagũrire na andũ acio no arĩa maroete campaign ya Uhuru na kwendia Uhuru everywhere no tondu nĩ ahotwo and you know it can only be one winner at any time no tondu nĩ wahotwo the game is wrong as long as you never won no de mahoe nĩ mũremenya nĩ mwĩũĩ you are very small number mwĩtĩkĩre gũikara ũrĩa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũrenda thĩinĩ wa Central Province no ti ũrĩa mũrenda inyuĩ ene ũrĩa rũrĩrĩ rwauga ũguo nĩguo mũgũikara nĩ tũrona ta tũkũra na nĩ ngũhoya Ngai tũkwarĩtie na Mburu ũguo mbere athuri metagwo ithe wa Karume matirĩ ho Mĩcuki Njoroge Mĩcuki matirĩ ho na JJ Kamotho nĩ mathiĩte na arĩa angĩ mageragia kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ even in their respective political parties athuri acio mũno ta igwete horo ithe wa Karume nĩ hotaga gwĩta andũ kuma ona Meru na akahota gũcokanĩrĩria andũ I don't see that happening na no kĩngĩhoya Ngai tũcokie Uhuru na tũmũcokie na hinya nĩgetha tamu yake ĩgĩthira na nĩ ndĩmũria ũguo rĩrĩa ndĩgĩa na opportunity ya kũmuona agetĩkĩra gũkorwo kingpin agetĩkĩra gũkorwo nyoke ĩrĩa ya gĩcango ya Bible ya andũ aitũ tũrorage hau tondu for now we have no leadership rũrĩrĩ-inĩ athuri acio kwehera nikio tũreirora maũndũ o ũrĩa mũndũ enda wahotwo ũkambĩria kũrumana ona nĩ ũkiuga makĩria Uhuru nĩ ũkarigwo Uhuru rĩ Uhuru angĩekire atĩa nĩgetha ũkĩo win wacindwo nĩ andũ akwanyu Mburu athiri akĩrũgama ti Uhuru athire Gĩthũngũri kuuga Mburu ndagacagũrwo that is the decision that was made by the constituents na Mburu akĩrespect ũguo these are the people arĩa mararia na nĩkĩo ũndũ ũcio nĩ ũrandura mũno metĩkĩre kwaga antagonize rũrĩrĩ
Uhuru athi gwikara thi kwaria Raila merani atia. Let's be very honest. Ona turono totally we are becoming a laughing stock to many people. Uhuru murikanire kuwinia winia giti. Borone agweta Africa utire kuona kwa ruto ucio. Akawini giti na agetikira no nyekevu. Ahotiru gitikia parliament ni mundu etagwo Moses Muhia na agetikira ndathire gotini. Akihotwo ni Mwai wa Kibaki gitikia president. Ndathire gotini by then wale wa mbere because I know I was there. Akiwa netikira kuhotwo. Look at that. Ake support Kibaki the second term. Nibe oyo ni ahota Raila ne athi gotini netikira. So let us not have some of us who want to be clever than everybody else. Yes. Gathiche munya ndera kuhe sekendi 10 wakiri nigetha turekie nacio. No njugire uguo mweshimiga no njuge kuhereru aratwira mandiko-ini o hindi na hindi yaguo na kwaria ti uru no turoigire twambe twikie kura na Uhuru nawe aragwetira oiga arikia kuigira State House ni agweta Kenyans kinyona Raila morie what is the way forward no tikuga twambe turutige githurano twambiririe kwambiriria kwaria it doesn't make sense koguo njuge ni tukwenda tuge kwaria ti uru andu maritie no tukwenda twirurire what is the way forward tariu Bwana Maina tariu Uhuru ehera State House tondu arikia tamu yake ya gatano mugikuyu uri ungihota kunanira njungwa na kabira ingiaria uhoro wa gikuyu ri ndikani uramuna ni uriku riu no nginya njire ya Milton is my older brother tuuria atiriri nigetha tugie mundu ngone ndu twitagage Mount Kenya region mundu tungitumaga ndiukarie na andu aria mwike atia tondu no tutigwo tariu ni Kibaki ehera ni atutigire Uhuru na Uhuru arikia ri tariu turaroraga mundu gwitwo mwanake twendete muno witagwo Peter Kennedy ni turoniro ria lekiri atia ndironire kuria Nyanza andu aria makuhiririe Uhuru muno mundu Raila muno ni amanyitire muno na macindu no guko tari ngona na Kefto mana o mariega muno metaga wa kabando ni mainukire ngona mundu wetagwo Budi wa Gathĩnji mundu andu tukoiga ni tukwenda tuyurie as a country na tono tuguka guku ringi ni ngwenda kuria Kenyans with a lot of respect na a lot of humility andu amana igua rurio miruru no nginya tumenye kuria tumite haria turi na kuria turorete tondu twarega gwika uguo kwiragwo muciuraga oiga ki waigira ngoma kumbi iguru thangi muno makiria no wega kuririkania mwiroreri cira uria tugukigwetete uhoro waguo wa Aaron Mwao no akorwo giteanirio ni igoti na uguo ni kuga gutire na kihingica gikiriho no waiga kiara turikirie maundu macio mainoito ngirikia no gucokeria Ngai ngatho wa mbere undu ti uhoti wa Uhuru ti hinya wa Uhuru kana Jubilee kana andu aria angi ni Ngai oria atindage kuotwo ha ni mundu gwitwo Mburu urathi akirutaga wira wake Ngai arutaga wira na hiu nduhu Ngai atuthiete mbere tondu ni arenda uhoro wa ma woneke na rucio no wetwikirite mbere nigetha uhoro wa ma woneke angikorwo Uhuru ni awinite August ona rucio no akawin na awini muno igoti no turacokeria igoti ngatho na nikio turagwa tutire na issue na igoti per se there are some individuals that of course have not been learning the institution well no tutire na issue ya mundu atekuga ni mundu ngania guteaniria ni wega kurora bururi o national judicial no mararora bururi ndugatuike ningi no wa thina ni undu wa mundu mwatengera igoti-ini taru mwagu uratengerire irayo reke ngutwiro hanini nigetha twambe tuthie kuria Jubilee imwe kwa imwe headquarters tuko kenyitanira ana mwariki munene wa kiama kiu gwetwo Raphael Tuju tukiigwe nake uria arakira Kenya umenye muthenya ni rucio oguo thank you cia mwanya tondu ukorwo tukiri na Are they joining us? They will. We can proceed. Okay. I'm expecting Mungatana and Eturo. Are they here? Let him come in. Let him join us.